kwa kaunti ya Kajiado. Athuri a kiama kuma kaunti ya Kajiado ni mareganite gukuruhanio kwao na njira o yothe na gikundi gikirire mukana kiamo giki magikumithia undu uyu atongoria aria mari kiama-ini kiu riu ni marenda gukorwo kana ni maugite ati ni gukoretwo na andu mari na ngwataniro ya kwenda guthukia ndugu njega iria ikoretwo igithii na mbere gatagati ka ruriri rwa Maathai hamwe na ruriri rwa Agikuyu. Undu uyu wiyumiritie hingo ya igongona aria kuhumba thumbi muikarigite kaunti ya Kajiado no rioikaine ta kana no rioikaine ta patron kago ukorori wa Kenya Fara athuri na maki Agikuyu kuma kaunti ya Kajiado. Kiama kia athuri Agikuyu nikio kiama kieheranitie gukuruhanio na gikundi kia Mungiki guku makiuga kiama kiu ni gitikiriku ni thirikari na matanya makio ni kunyitirira unduire wa Agikuyu na kugathiriria urumwe matura-ini. Ube muthuri Tikago Kiango kwiyukia urugamiriri wa kanjo wa kiama kia kaunti ya Kajiado ni makumithitie aria marenda kurugamia ukungwiri uyu na gutheremia ndeto cia maheni. Na no nie kigotho wa ciama ciothe cia athuri bururi-ini, athuri othe a bururi uyu ni nie patron wao na tukite umuthi tondu kigotho wa guku Kajiado ni kurathimagirwo muthigi wa patron. Atongoria aria marakoretwo marutwo kiama-ini giki marerekana gukorwo makuruhanitie gikundi kia Mungiki ukungwiri-ini uyu guku makira athuri a kiama kia rwo kabima kugamia igongona riu. Wetagwo injinia Muiru na guku matongoragio ni mundu wetagwo Igeca makirega gwitikira githurano makiamura riu nio marahunjagia ati guku gutire na igongona na magacaria anake a guku o kabi moka mahure athuri. Gikaro kia naihenya kia ugitiri gigitongorio ni County Commissioner wa Kajiado na igongona riu tafanio riari igongona inene riria magana ma atongoria kuma kaunti-ini cia Kiambu, Kajiado, Murang'a, Nyeri, Ondo na Nyandarua mehumbite nguo cia unduire kuria mutongorirwo thondeka igongona magethondekera igongona riao meiganitie mena andu acio othe koguo muthi ni gikeno kinene ni undu wa guka kuhingio cio guku Kajiado. Patroni wa kanjo ino guku bururi-ini Kung'u Muigai ni maikaranitie wega miaka mingi na gukagia na ihiko gatagati kao guku akihuru marenda guthukia andu hawa wazee. Sasa hiyo ingewacha uhusiano wetu na hawa watu wapi? Sisi hatuna uhasama na Wamasai, ni rafiki zetu, tumeoana Oho munini wa gavana wa kaunti ya Kajiado Martin Mushisho ni ataririe bata wa umenyereri wa unduire gatagati-ini ka nduriri itiganite iria cikaraga kaunti-ini ya Kajiado ondu mwe na aria maikacire matauni-ini. Nipongeze jamii ya Wakikuyu kwa mila zao ambao wameweza kudumisha na kuhifadhi kizazi cha kisasa kijue mahali jamii zetu zinatoka. Handu-ini ha Muthingi TV chita kubashia wa Wajere.